Mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ, Ruben Ndung'wa Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩamenyithirio wĩgiĩ mĩeke ya kĩwĩra ĩrĩa yahingũkĩte bũrũri-inĩ wa Russia, na arĩ na gĩkeno gĩa kũhĩmbĩria mĩeke ĩno akĩambĩrĩria gwĩthagathaga. No thutha ũyũ, kĩrĩa kĩngĩarĩ gĩkeno gĩa kuona mĩaramano gĩcũngĩrĩirie itua nda nyingĩ kũrĩ bamĩrĩ yake. Agĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Russia gũkũ bũrũri-inĩ, gũtiarĩ na ũndũ ũngĩonekete to ngĩarehire gĩthagathago thutha-inĩ. Ndung'wa anathiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Qatar na wa Somaliland na agacoka, na ũguo ona andũ a nyũmba yake matingĩarĩ na ũhũthũ wa gwĩciria atĩ Ndung'wa no gũkorwo aingĩraga mũtego-inĩ atarĩ menya ũrĩa akwĩruta. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ egũthiĩ Russia, nĩ ndamũririe ũrathiĩ Russia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, na Russia kwĩna haro. Akĩnjĩra marathiĩ Russia me kĩndũ gĩgwĩtwo ta soldier, yani security. Mũthuri wakwa nĩ akorirwo akĩmũrũmĩrĩria, akĩmũria visa nĩ mũraneo, akĩmwĩra tũrathiĩ visa tũkanengererwo airport tũgĩthiĩ. Ona gũkĩhana ũguo, ndagĩka cia mũthia mbere ya Ndung'wa aumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kwarĩ na dalili ciambĩrĩirie kwĩyumĩria cia kuonania atĩ kwaya gũkorwo Ndung'wa ndarĩ na ũtaũku mwega wa kũrĩa athiaga na ona kana kĩrĩa athiaga gwĩka. Ngĩmwĩra na mũndũ ũramũtwara rĩ, wĩna uma ũguo, aramwĩra kĩnjĩra nĩ ũrĩa ũratũhang'ĩra ũhoro wa visa. Ngĩmwĩra kwĩ mbeca mũraruta, akĩnjĩra matirĩtwo ũhoro wa mbeca, merĩtwo ũhoro wa gũthiĩ na hatirĩ kĩndũ mekũruta. Gũtirĩ kĩndũ achanjagwo, no ngiri 30 ciĩ cash na aneanagĩra airport, anengerwo visa, akanengera mũndũ ũcio wĩtagwo Gilbert. Ihinda rĩnini tu kuma kinya bũrũri-inĩ wa Russia, Ndung'wa nĩ ahotire gũtũma mbica ciake arĩ na nguo cia kĩmbirarũ na matharaita ma mbara, na no ahũrire thimũ mũciĩ na kũheana ũhoro cararũkũ wa kĩrĩa akorire kĩmwetereire bũrũri-inĩ ũcio. Na wona akinya kũrĩa rĩ, nĩ ahũrire thimũ akiuga wĩra ũrĩa arathiaga kũheo rĩ, tiguo aheo, merwo nĩ megũtwarwo training ya gũtuĩka wanajeshi wa Russia. Ngĩmũria kaĩ atamenyete makĩihũria contract ĩrĩa macainaga rĩ, kaĩ atarorete arore kĩrĩa acaina, akĩnjĩra yandĩkĩtwo na kĩ-Russia. Koguo ũrĩa wamataũragĩra kĩ-Russia rĩ, amerire mathiĩ wĩra wa security. Mekĩraga nguo icio na makĩhũrwo mbica makeragwo matika na tension. Mbica icio ahurĩtwo kana takenete. Haha nĩho nyina ũrĩa ũikaraga itũũra-inĩ rĩa Bibilioni gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ambĩrĩirie kũgĩa na wagagu wa kana mũriũ nĩ arĩtobora, na thimũ ya mũthia ĩrĩa yaumire kũrĩ Ndung'wa yarĩ ya kũria ahoerwo. Rita rĩa mũico rĩrĩa twarĩtie nake nĩ hĩndĩ augaga ahoerwo tondũ nĩ athiĩ mbara-inĩ. Rĩu ndarĩ acoka kwaria. Thutha ũcio nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na sister yake, na akanjĩra tũmũririkane mũno tondũ kũrĩa wagagu ũyũ ũkoretwo ũkĩrĩa bamĩrĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu, rĩrĩa Ndung'wa atakoretwo akĩarĩria mũndũ ona ũmwe, o nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ, rĩrĩa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ yacabithirie rũgano rwa ũrĩa anake maratwarwo bũrũri-inĩ wa Russia marĩ ta arũi, na ũmwe wa arĩa mbica ciao ciacabithĩtio ngathĩti-inĩ ĩno arĩ Ndung'wa. Ndung'wa visa yake yugĩte atĩ arathiĩ Russia, kana yarĩ athiĩ Russia kuma Agasti 8 nginyagia Oktoba 6 mwaka wa 2025. Hau na hau nyina ohire thabarĩ nginyagia ũbarũthi-inĩ wa Russia gũkũ Nairobi, no ndamũkĩrirwo wega amu ũbarũthi ũyũ waugire ndũrĩ na riboti oro yothe ĩgiĩ Ndung'wa. Magĩtwĩra ithuĩ tithuĩ twaheire mwana wanyu visa, no ngarutire visa bũrũri ũngĩ. Tarĩu twanaigua andũ aingĩ marageria gũthiĩ Canada na UK, na ona nginya thigari cia airport nĩ cirealizaga when the visa is not visa ndĩrĩ ya purpose ĩrĩa wathi gwĩka rĩ, karĩ atĩa karĩ mũrango ũrĩkũ ũyũ mũhingũre wa Russia, ciana citũ cithirĩre kuo. Mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno ndwathirĩire hau, na magĩthiĩ nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri, na gũkũ merirwo mandĩke marũa na mamatige oro kũu, na makĩmenyithio atĩ iteta rĩao rĩarĩ rĩmwe gatagatĩ ka mangĩ maingĩ marĩa matwarĩtwo kũu, na igeria rĩa ceceni ya Kameme TV gwetha ũhoro makĩria kuma kũrĩ ministry ĩno nĩ rĩringĩte ihiga. Tũtinerwo nĩ atĩ ũngĩ tũgwĩka, tuoria tweka ũguo, how soon is our son coming back, kana tũkuona tũrerirwo tũthiĩ tweterere na tũtũmage email nĩ tũrĩ respondagĩrwo. Ũhoro ũcio ndinona makĩoya na ũritũ, nĩ tondũ ũrĩa ũrokire kwaranĩria na ithuĩ na no ũratwĩrire twandĩke marũa nĩ intern kwa DCI, nakuo nĩ twathire na
tukimahe uhoro ucio. Ciuria nyingĩ nacio no cithiĩte na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ ejenti ũrĩa Ndung'u ahũthagĩra gũbanga thabarĩ ĩno, ũrĩa ũkoretwo ahoretie thimũ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa ũhoro ũyũ watuthũkire. Mũndũ ndendaga ciũria nyingĩ, endaga tu akwĩre mũcara nĩ 350,000 na akwĩre ndũrĩ kĩndũ, nowe nĩ amwĩrire hena 30,000 akamũnengerera airport na visa akanengererwo airport. No harĩ kĩrĩa kĩronania ta kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũkĩrĩte kĩrĩa kĩronekana na maitho, nĩ mĩario na ndũmĩrĩri iria mwarĩ wa nyina na Ndung'u ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Ngina akoretwo akĩamũkĩra ciĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Russia. Ucio umwe aranjĩra arawitnessire agĩkua. Ĩmwe ya ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngina atũmĩirwo nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na Ndung'u haro-inĩ ĩyo, yaugĩte atĩ tũrarĩ haro-inĩ tũrĩ andũ 6, mbirarũ 3 cia Russia na ithuĩ tũrĩ 3 a kuma Kenya, na tũgĩtharĩkĩrwo na nduthũki ĩrĩa yoragire mbirarũ icio cia Russia na Mũkenya ũmwe, tũgĩtigwo tũrĩ erĩ na Ndung'u agĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Nĩ Kariuki wa ndũmĩrĩri information ya mũico anjĩrire atĩ mauma na Ndung'u frontline Kenya, Mũkenya ũmwe akua, Ndung'u athi missing, acio angĩ me thibitarĩ me hatĩka-inĩ. Nginyagia rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri oro yothe yumĩte kũrĩ arĩa marahota kũheana ũhoro ĩgiĩ kana Ndung'u arĩ o haro-inĩ ĩyo kana hihi nĩ aumire kũrĩa ehithĩte, na ona ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa yumĩte kũrĩ mũrata wa Ndung'u yugĩte atĩ we aretha njĩra ya gwĩthara haro-inĩ icio tondũ onete gĩkuũ na maitho. John kwanza handũ haceke mũno tondũ ira Akenya erĩ nĩ marakuire, rĩu matigĩtwo marĩ erĩ. Aretha means cia gũcoka Kenya no rĩu erwo ndangiũka. Rũgano o ta rũrũ nĩruo rũheanĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Samuel Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 31 kuma mwena wa Kĩrĩmambogo kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũyũ anatungata arĩ ta mũmbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 8, na onake athire bũrũri-inĩ wa Russia eteirwo wĩra wa mũrangĩri no akinya gũgĩcenjia. Matũmirwo kũndũ mbara-inĩ na nio maikagio thĩinĩ wa front line harĩa cie mbere. Amekuwa tu akipitia magumu kwa maisha. Ananipigia simu ananiambia today sina mood, sisi tuongea kesho. Hizo mambo zote. Ũhoro makĩria ũkiuga atĩ Maina ndarĩ arĩhwo kuma rĩrĩa athire Russia, na nĩ ahotete kũmenyithia bamĩrĩ yake atĩ mũtũrĩre wa Russia ũkoretwo ũritũhĩte na ũgwati naguo ũgakorwo makũrĩire maitho o gwakĩa. Hĩndĩ erĩga gũtwĩra nĩ matũmirwo mbara-inĩ, na me mbara-inĩ magĩikĩrio bomu. Bomu ĩyo maikĩirio manyitanĩire na mũratawe maĩ, mũratawe agĩkua, nake akigurara guoko muno. My brother has been our breadwinner, so akitoka huku si ati alitoka juu ya kitu ingine, alitoka to change the situation at home. Rĩu family ici cigũthiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ marĩhĩmbanĩrie na endwa ao, no nginyagia hĩndĩ ĩyo ihoya rĩao nĩ rĩmwe tu kũrĩ thirikari. Ndirĩ na bata na mbia, no ndĩ na bata na mwana wakwa. William Ruto na Murkomen muingililie tu kati. We are missing my brother. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.